Mũtitũ wa Elgon ũrĩa ũrĩ nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma kĩa Elgon nĩ kũmwe gwa kũrĩa wanangĩku mũnene wa mĩtitũ ya kĩmerera ũhanĩkĩte. Na kũringana na mũnini wa komishona wa Bungoma makĩria ma eka 10,000 cia mũtitũ ũyũ nĩ ithũkangĩtio kumana na gũtonyererwo nĩ andũ. You know, initially there were some human activities within some of the areas. And that's why I said around 4,000 hectares had already been encroached. And you know, human activities and wildlife becomes a challenge. Thirikari kũhetũkĩra honge cia ũramati wa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Bungoma ndĩhingĩire maitho wanangĩki ũyũ na makĩria na kũhĩtana na atemi a mĩtĩ matarĩ na marũa ũnyitanĩri-inĩ na ikundi na andũ a wendi mwega nĩ thiĩte na mbere na gũtabania mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ĩno. Moving forward, because as you can see even the changes that we are now experiencing, our forest cover is now coming back to its state, and I can assure you of recently we've experienced some of the wildlife now taking back to this area. Iwe tu mwanzo mpya ya miti yetu kutunzwa na iweze kuleta mabadiliko ya anga. Sehemu hii kwa sasa haina mvua. Mvua yetu imekuwa ikitoka hii mlima ikiteremka. Lakini saa hii inaenda Uganda ndio irudi. Kwa hivyo sasa hii miti itasababisha tuwe na mvua mingi na watu watakunywa maji safi na watafuta hewa safi. Oho Koech augĩte nĩ marakuruhania mũingĩ mĩhang'o-inĩ ĩno makĩria andũ ethĩ o ũndũ ũmwe na arĩa marekuruhanagia na ciĩko cia ũtemi wa mĩtĩ ya gũcina makara, akiuga ĩno nĩ njĩra njega ya gũtũma mamenye ũguni wa kũramata mĩtitũ. But we are working with the community. That's why we have the CFA, which we have agreed as part of the community because they take also a bigger stake in terms of ensuring that being the neighboring community, they are able to be part of the protection team. Sisi mandate yetu kwa msitu tuko halali tukifanya kazi na KFS. Tuna conserve, manage hii msitu. Kwa hivyo hatutaacha irudi jinsi imekuwa tena. Ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ kĩharĩro mũtitũ-inĩ ũyũ ũkoretwo ũrĩ igũtha kũrĩ rũhonge rwa ũgendi kuona ũcũngĩrĩirie nyamũ nyingĩ kũũrĩra mĩtitũ ĩngĩ ona mabũrũri tũrigainie kumana na gũthogwo kwa imamo ciacio hamwe na ng'aragu. And I believe moving forward some few years to come you realize that this area will also become a wildlife area whereby we'll start seeing some of these movements around here. Ningeomba tu hivi, ng'ombe sisiwekwe tena mahali hapa iweze kuharibu miti yetu. Mũtitũ wa Elgon nĩ ũmwe wa mĩtitũ ĩrĩa ĩrĩ mĩtĩ mĩraihu mũno bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na mĩthemba mwanya mwanya ya mĩtĩ ya kĩmerera, ĩmwe yayo ĩkĩrĩkana yoyaga makĩria ma mĩaka 40 gũkũra. Angĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.